Good, newega na thengi muno mwiroreri wa Inoro TV ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rucini. Ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Gĩthĩnji, rĩu ũcio nĩ ũhoro gũthira. Reke rĩu twĩngĩre thĩinĩ wa ndereti. Neno gĩkorwo ndereti ya mwanya muno amu mugeni ũrĩa twĩnake tũtie twamũrehe thĩinĩ wa studio citũ na oimete kũrĩa kaunti ya Naikuru. Niwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo na ũkinyanĩria wa kĩrĩu thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩa tongoragio nĩ Governor Susan Kihika. Ndĩraria ũhoro wa Zippy Wambui ũrĩa nĩ waziri wa gĩthomo na maũndũ ma kĩrĩu ICT. Okĩte nĩgetha tũranie maũndũ merĩ matatũ megiĩ gĩthomo o ũndũ ũmwe na ũkũria wa matũũra. Andũ a Naikuru mwena mweke wa kũria kĩũria kuma o Naivasha nginya Kuresoi. Namba ya SMS nĩ 22488. Naikuru ti kũndũ kũgeni na niĩ, reke declare interest juga Naikuru nĩ kũndũ ngũmenya. Waziri Zippy Wambui, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV. Good morning. Good morning. Kwega muno. Nĩ kwega muno Kamau. Nĩ ndageithĩka muno. Karibu sana. Tondũ nĩ rĩa mbere woka gũkũ gwitũ na muno mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ rĩ. Tareke mwĩroreri wa Inoro TV amenye kaũndũ ga gũkoniĩ waziri Zippy Wambui no hihi kwao nĩkũ, kaũndũ ũngĩenda tu mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya. Thengiũ muno Kamau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Zippy Wambui. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ niĩ ndĩratungata ta waziri wa gĩthomo, ICT na public communication kũrĩa Nakuru County, tũgĩtongorio nĩ Her Excellency Governor Susan Kihika. Mũciĩ gwitũ nĩ kũrĩa Moro, itũra-inĩ rĩa Warubaga, na nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a Nakuru County handũ hothe maharũma, na nĩ kwambĩrĩria kũrĩa gwitũ Moro, gũthi Kuresoi South, North, Rongai, Njoro, Bahati, Subukia, Nakuru Town East and West, Naivasha o hamwe na Girigiri. Na njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inoro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na congratulations nĩ ũndũ nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩthikĩrĩrio na mũkĩrorerwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya. Asante thengiũ muno. Na andũ a Warubaga mũgeithĩke, twĩ ndũgũ nĩ tũwaine, ndathomagĩra hau Elbagon Secondary School mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Mũrĩ o kuo na thayũ? Tũrĩ o kuo na thayũ, mbura nĩ njuru, nĩ tũreharĩria na mahanda, tũrĩ akenu, tũgacokeria Ngai ngatho. Oro ũguo nĩ ndarehe ngeithi cia Governor Susan Kihika na andũ othe a kũrĩa gwitũ Naikuru. Asante. Mwĩna thayũ? Twĩna thayũ. Mwĩna wendani? Wendani nĩ mũingĩ. Nĩ wega ũguo. Na o rĩngĩ karibu sana. Kiumia gĩthiru nĩ twamũramũrire magatheti ona tũgĩthoma mohoro gũkũ kwa Inoro TV ũrĩa kaunti ya Naikuru yahotire ngerenwa na kaunti ya Murang'a ĩkĩhota ngerenwa na kaunti ya Kiambu ona no yahotire ngerenwa ciĩgiĩ automate maũndũ kana ũrĩa kaunti icio irahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũgacĩria motungata kũrĩ mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũgacĩria nginya ũngania wa mbeca cia magoti. Gwĩciria twanjie na hau Zippy Wambui, tondũ we nĩwe tuonire ũkĩamũkĩra kĩheo handũ-inĩ ha kaunti ya Naikuru. Nĩ maũndũ marĩkũ macio mũhotete kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na magakinyanĩra na njĩra njega ũguo? Kamau nĩ ngũkwĩra na njĩra mwĩroreri wa Inoro atĩ Nakuru County tũgĩtongorio nĩ Governor witũ Susan Kihika nĩ tũhotete automate maũndũ kana gwĩka maũndũ na mĩkĩre ya kĩrĩu kũgerera mĩtambo ĩyo nĩyo ĩtagwo automation. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire tũheo ngerenwa ĩyo twaheirwo nĩ andũ metagwo government agency ĩtagwo Vision 2030, Kenya Vision 2030, na twaheirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Naikuru nĩ yonekire ĩno kinyanĩria mũnene mũno igũrũ rĩa systems iria tũra operate. Tarĩu twĩna revenue management system ĩrĩa ĩteithagia andũ marĩhe magoti, magate licenses from the comfort of their homes. Wĩna thimũ yaku nĩ ũkũhota kũihũrio na nginya ũka-generate license yaku online. Twĩna system ĩngĩ ĩtagwo e-development
management system ino nere waekezaji maigiraga online mundu aka apply development plan yake okorwo ni mwaka wenaguo kana undu tocio aka apply online akariha online na bado ikakorwo approved online ino nayo ni rahuthia wira muno ni tondu andu ana Ikuru matigotinda magithiururuka mawabici-ini makuite bahasha na ni ra save a lot of time and energy na besha na twina project management system but that one now is work in progress area nayo eguteithia andu gukorwo magitrack miradi ya county ate wewe haria hanyu Shadera Kamau Kangethe ungienda kumenya muradi wa ECD ya Rafiki area rako ukinyete ha ni ukuhota go click na ukarikia kuona uguo undu ungi naguo ri twina website na website ya Nakuru County I can confidently say ni most interactive tondu undu wothe ungienda kumenya urahanika thiini wa thirikari ni ukuingira hau wone na tena ni ukuhota ku report ginya cases cia GBV hau na ginya ni PWD friendly ginya ni maraingira ku thiini wa website makahota kuhoya ono korwo ni kindu ta waiver ya licenses na makahota gukorwo approved na guo twina recruitment portal area andu ana Ikuru nao they no longer have kuihuria wira through bahasha the normal application process rutha ici maraingira thiini wa portal itu iretwo career recruitment portal na kuuguo mukahota tugatangatha mawira na makahota kuihuririo online mundu at the comfort of their home. Good. Tatuhe website yo Zippy ni nakuru.go.ke. Haya kuongerera mbeca muongereire ate yani as in ke muunganirio wa mbeca ukiringithania hindi ya utongoria wa governor ucio ngi na governor kihiko ria wikure oguga Kamau hindire Nakuru County itarajetie gukorwo na the revenue collection management system turarogotaga around 1.9 billion yearly na thaici ni tuhotete ku increase muigana wa collection ito to 3.6 billion. Yes. 3.6 billion. Yes. Ogo nona ni cikiongererekete wega muno. Muingi ni urahota gukorwo kimuhe mawoni ma project iria marenda maundu maria marenda hi makihũthĩra mitambo ino tondu o hau uguo thiini wa website iyo itu no hari na feedback mechanism na ni tukoragwo twina officers ready mundu oria kiuria gigakorwo promptly responded to muoroto ni gugatigana Ikuru hana atia muoroto ni gutigana Ikuru njega gukira uria Governor Susan Kihika amikorire no ne thutha wa ne thutha wa itena riri araheirwo ni andu ega a Nakuru County ria mbere riria riguthira 2027 na twina mwihoko munene ati ni undu wa wira uria mwega tumarutire na turenderea kuruta ati ni magacokia Governor Susan Kihika itena ria kere kuma 27 ginya 2032. Haya, good. Reke tuke turi haha maundu-ini ma githomo uhoro wigie kiuria ndirona haha kia vocational training undu mwe na gutigirira andu ana Ikuru ni magia na ota kuria kungi digital hubs na muno kuri youth andu aya ethi department yaku kana ministry yaku ireka ate hau Waziri Zippy Wambui. Ni thengio oro ringi Kamau gwenda kuga uhoro wa vocational training Governor Susan Kihika niendete jamba njithi muno na thiini wa manifesto yake ya 2022 riria hoyaga wira ni augire ati ni agaeka youth empowerment through skill development na nikio Nakuru County ina 41 VTCs vocational training centers across the county na twina digital hubs inyanya na mwihoko witu ni gukorwo na 11 o thiini wa sub county o imwe ya Nakuru gwire ati Governor Susan Kihika riri ingirire thiini wa wathani akorire vocational training centers cie 33 na ni ahotete kungangana na cigakinya 41 na 20 at different stages of completion
nä tå kå hingå maä mahiå nä tå kå hingå Kaptembwa na nä tå kå hingå Mwariki kå rä a Ronda among others. Governor Susan nä igithä tie mbeca tondå andå arä a mathiaga gå thomera vocational training thä-inä wa Nakuru County youth aitå matirä haga tuition fees marä hä irwo ciringi 30 ta tuition o mwaka o mwana na kä ndå kä rä a må ndå atigagä rä rwo kå rä ha nä examination fees na lunch fees iria nacio nä tå hä tå kä tie watho kå gerera committee itå ya education kugwirira county assembly ya Naikuru through the support of the education committee ya Nakuru county tukauga ati nake murutwo uria wahoya bursary from the vulnerable families akarihirwo in full. So I can confidently say at the vocational training thini wa Nakuru county ni free na ni turageria kumitua very accessible tukandika arimũ last financial year ni kwandikirwo arimũ 23 aguthomithia different courses na twina mwihoko wa kwandika angĩ. Haya, good. Ni wagweta horo wa bursary na ni wega waziri hekiria gioka haha kuma Naikuru kiajira mwiroreri arauga uhoro wa bursary akauga but issue of bursary delay is soiling the county. Ni ceragirwo ndiceragirwo Kamau no mwaka uyu ni njerere nyambe njuge undu uria mwega iguru ria bursary njuge ati Governor Susan Kihika hindi ria athurirwo 2022-2023 financial year akorire muigana wa bursary wi 110 million na 110 million nicio mbia iria cianjiriirie kuigithio ni county rire devolution yokire 2014. More than 10 years down the line yari 110. Thaici uguo ni ahotete kuongerera muigana wa kigina kia bursary gigakinya almost $500 million within 3 years. Na thaici uguo ni tutargetete special schools, tertiary institutions, universities ona secondary schools na bursary na ni to release bursary kwi ciana ta 234,000. No bursary ya mwaka uyu niguo ni njerere Kamau na ti wendi witu ni hitilafu cia haha na haria gugakorwo ni uraririkana ni kurari na ngucanio gatagati ya the control of budget na the county governments uhoro wa kwaga kana county governments ni ciagirire kuheana bursary na turerwo tuhingie to all the counties of the country tuhingie maundu maiganona na ni tuhingitie maundu macio ma kiwatho na ni twarite documents gwa COB na ni turehoka ati bursary ni kuma thini wa mweri uyu wetatu nigetha ciana iteithike uguo ni mbeca cio wagwa milioni 500 icio nicio turaheanire the last financial year na muigana werekeire o icio ni ukurilizwo in the shortest time possible. Ni atia mwekire tondu acio ange governor acio ange abere maheanaga milioni 110 kari undu uriku Susan governor ekire murata kuongerera inyu murakinya maita ta 5 ciroma milioni 110 ciroka milioni 500 haha uguo no ku assess na kurora priorities. So hindire twaingirire thiini wa ofici Governor Susan ni ambire kurora gaps iria cikuo na akiona ati ciana nyingi ni ciagaga guthie cukuru ni undu wa kwaga school fees. Agiikara thi na the county assembly na makirikanira ati ni mekuongerera muigana ucio o ward ni heagwo milioni 3 kuma kwi ofici ya governor naguo different wards during public participation mageka enhancement ya kigina kiao noro hau heka undu tutanatiriha ka digital hubs Kamau jere aikaria na Ikuru ati tugire twena 8 digital hubs in different sub counties na Governor Susan Kihika ni araka 24 markets across the county in different wards na icio ciothe ni cigukorwo na ICT kana digital centers na kou ni turageria ku empower youth through skills cia digital makahota kuruta wira online kumarire Governor Susan aigirire through the help of partners
ta LISHEAE, the British Council, Generation Kenya, DCA nage na hamwe na Nakuru County ni tuhotete go train over 5,000 youth na drakwira ni marona besha mtandaoni ta last by the close of last year uronaga besha nyingi few turarekordete aronaga 124,000 per month. Okay, per month. Mudo muturi ni tamado mau digital Exactly. Haya, good. Reke tuthie undu ungi ndirerwo haha ni mwiroreri uhoro wa mubango ukoragwo na thirikari ya county ya Naikuru wa kuhe ciana irio lishe na mama. Ndirerwo ni muheaga ciana cia Naikuru ucuru. Niguo Kamau Governor Susan Kihika ni aheaga ciana cia ECD ucuru na ino ni program conceive oriria athiururukaga kihoya kura akiona mathina maria mena andu kiumbe thiini wa Nakuru County. Riu riria ingirire tukianjiriria gwikira mikakati niguo mubango uyu ukinyanire wetagwo lishe na mama. Twanjiriirie in the year planning yanjiriirie 2023 no implementation twanjiriirie 2024 March tukianjiriria na pilot kuria Njoro na muradi ucio thaici urakinyira ciana 66 na magana 952 iria cinyuaga fortified porridge to ucuru tu kama wa kangethe no ni ucuru mubashirire na ni fortified wina nutrients ciothe na tena muradi uyu ri Governor Susan akianjiriria kuheana ucuru thiini wa cukuru citu cia ECD twari na ciana 58 na thaici twina ciana 66 na magana 952 acio nio maroetwo enrollment tukihinga mweri muthiru na shukuru tukianjiriria ciari 1003 ngiri imwe na ithatu na thaici twina shukuru ngiri imwe na 66 riu shukuru iria ciahingitwo Kamau ikihingurwo na ingishika mushroom. Yes. Haya, riu turoga ni mubango wa county yothe hihi ni o muthenya kana ni thiko iriko gwa kiumia? Kamau tona tutu tuheagwo ucuru oro muthenya between thainya cia rucini na thaithano cia rucini. Ucuru umaga ku? Ucuru uyu ri urugagirwo o cukuru thiini wa cukuru icio ciothe ngiri imwe na magana na 66 na Kamau muradi to ucuru tu ni uhotete ginya kuheana nafasi cia wira tondu kwina andu around 1800 mandikitwo tondu arugi aria othe marugaga ucuru marutitwo kuma kuri aciari na ni marihagwo na kwina supervisors aria mathiururukaga o ward makirora kana ucuru ni mukinyaniru na program ino ni tuteithĩtie muno ku retain ciana cukuru concentration yao ikaingiha na tena ciana cikenda muno guthie cukuru. Mathafu moshuru mekagwo atia nike kiroragwo hau nigetha county yothe kagia na value tondu no ti andu othe mena ciana ciraheo ucuru? Ti andu othe mena ciana ciraheo ucuru no Kamau foundation ya bururi wothe ni twana turia tunini na no ginya tumanache na katiba ya Kenya ya 2010 ihete counties mandate ya county main thiini wa githomo ni ECD na vocational training iria cietagwo polytechnic koguo yo ni priority yake ni priority thiini wa kuheana huduma thiini wa county koguo nangikorwo we nduri na kana ke ECD ona kau ka jirani yaku githito gaku kana karia ka mundu ucio ngi koguo ciana ciothe ri they belong to the Republic of Kenya. Okay, good. Riu budget yu hana atia kana mathafu mahana atia hi mutaraga o mwana gikombe gya ucuru mukoga ni ciringi kibao kana 10 tuthomithia tondu maundu ma methini wa ruhonge rwa kuru wa githomo waziri Wambui. Oguo ni gwithabu rikagwo na county government na county assembly ni tu allocatagi kigina. Koguo assembly ni menyaga oguo MCA ni aramenya ni cigana irahuthika ni aramenya na ni magikoragwo na role yao ya oversight no nao ni magitunyitiriire muno nigetha gwitikira ati muradi uthie na mbere no korwo ukihunja kundu guothe. Good.
atiriri hena undu ndirerwo mwike ona ihenya muno uhoro wa kwandika mwarimu wa nathari ECD teachers and please put capitation on them. Hau uguo ni maria wa mbere nyambe ngwire ati uhoro wa wandiki warimu within wa CIDP iyo niyo county integrated development plan ya governor ya the current government. Na by the way hari oguo ngwirire thini wa website ya Nakuru County twina downloadable documents koguo ngienda kumenya uria county irathi na mbere no uthio download the annual development plan o download budget no download ginya CIDP. Riu thini wa last financial year Governor Susan Kihika ni arahotire kwandika arimu 192 na rahota go confirm 306 into permanent and pensionable terms na no turehoka ati mwaka uyu ungi wa githirikari ni tugukorwo na more funds tuhote kwandika arimu angi nigetha cukuru ciothe cikorwo na arimu ega. Good. Muko cabinet yanyu koragwo ndigana? Tukoragwo twina andu 14 10 ministers hena county secretary, governor, deputy governor na the county attorney. Nitucemanagia ro kaingi ona last week nituracemanitie tukiaririria maundu megie Nakuru County. Neguo thengio muno ni wagithio muno ni MCA wa Naivasha East tugwetwo Mheshimiwa Karanja wa Mariamu. Ndageithika. Aranjira ni uroneka uri ureka. Ni thengio. Haya ena kiria kia gikoni riri. Kiria gikoni mathibitari hihi ona korwo ino tiraini ya kuhaswari no ne mugicemanagia murita cabinet ya county ya Naikuru. Thibitari ya Moro ni kiikite? Thibitari ya Moro ni njega, motungata ni marathie na mbere oro wega na hena the outpatient wing area ikoretwo igiakwo thaici uguo at 95% completion no the main building at 98% completion. Kindu kiria thaici kireko ni external finishes ta uhoro wa go control storm water, uhoro wa go githondeka parking kou na thibitari no kama une guteithia andu agwitu Moro muno ni tondu kou thini wa thibitari yo gukorwo kwina thieta igiri na thieta ici igiri cigukorwo cie fully dedicated to the maternity practices dikiwikana uguo niguo arigitani macietaga na kwina mbeca ingi tuhetwo cia gwaka a surgical complex iria gukorwo na thieta 4 na gukire na thieta iria irari kuo riu koguo in total ku tugukorwo twina thieta mugwanja na tena thini wa ino outpatient wing irathondekwo ni gugukorwo kwina CT scan nigetha andu ta aole Nguruoni na Kourodia ni tono to savagi neighboring counties na Moro na Njoro magatigaga guthie PGH kogo ni tugu decongest PGH. Neguo reke twikare o Moro tondu Gerard Kamau ni aranjira ngori atiriri Kamau Gerard ni wa kuria Moro aranjira ngori number 1 kana mwena mifango ya kuhe bursary junior school students. Haya mwena mifango teo? Ni thengio muno na Gerard ni murata wakwa ko ni mwena uria wa Kuresoi North. Twina mufango no tutingira hotire kwamba kumahe ni tondu undu wothe urekwo no nginya ukorwo uncard thini wa sheria. Good. So gwire kama ati wiki igiri thiru ni twatwarire bill thini wa county assembly ya bursary ireto the Nakuru County bursary and scholarship fund na ikihota kuhitukio riu iyo niyo igutuhe hinya wa gwika Kamau aroria Kamau na ciuria ithatu gia keri akuria ciuria nyinge Kamau Kamau ni turagia ciuria neguo arenda kumenya are there plans to give people's milk to supplement porridge considering abundant availability of milk in Nakuru County? Iria mwana ringi iria rekuo but for now with the availability of funds plan itu ni ku upgrade kuma ucuru ciana ciheagwo ucuru na cikaheo kanyamu thini wa lunch time but the milk is a welcome idea no irigiuka. Haya nerenda kumenya minimum bursary amount in the future? Taru ni tukoragwo na kiria ni turi a guiding policy
tondu maundu mothe twendaga tugeka tukigaidwo ni watho. Minimum bursary tari mwana wa day school wa secondary arihaga a minimum of 4,500, a maximum rather. Ruko go tumuhete a minimum of 3,000 tuonaga ni tukoragwo tuteithĩtie muciari ucio. Neguo. Haya, good. Thengio muno kama Gerard gwiciria no iganira ciria ciaku ni ciacokio ni waziri Zippy Wambui. He mundu rajira ati ni muihorihagia ciringi 10 ucuru. Ai icio tutirihagia no agikorirwo ni mubango ngi wikuo no ucuru uria uheanagwo ni the county government of Nakuru ukoragwo 100% free. Naguo no njuge ndina uma. Haya, tugethie kuhumuka hena mundu tagwo DK from Joro. Thengio muno DK from Joro, urauga ati kuna mubango to make all youth educated free thini wa Nakuru County Vocational Training Center. Kila kijana analipiwa 30k asome. Uguo niguo DK ni ndamuona ekuria mwena wa Rare. Waiya murarihira na kebia ici mathithi guthoma. Ni mathome maume base. Governor ugaga ni kutoa vijana base nigetha moke magie na skills mahote guthondeka rucio rwao. Good. Na kama moto itu thini wa slogan itu thini wa vocational training Nakuru County tugaga shika skills jenga future. Ni kiria taire ko ni kothi taire ko cio kuona kwina arimu kwina indo cia guthomithia ciana ni ta kiuguo mwena kini skills ire ko muranengera ciana ici. Skills irie turamahe wa mbere tutananjiriria guthi ku offer skills handu ni twambaga tugeka public participation nigetha tukamenya ni kothi ire ko andu aitura riu marenda. Twina courses ta cia ICT, twina motor vehicle mechanics, twina fashion and design, food and beverage, twina building and construction, carpentry and joinery. Na oro hau kama ujoke gwire twina centers of excellence in all the 11 sub counties. Governor Susan Kihika nionire ni wega o sub county iga specialize nodo. Taruta kuria mwena wa Naivasha ward ya Hell's Gate kwina shukuru etagwo Mirera VTC kuma specialize na food and beverage because of the hotel industry around Naivasha. Korea mwana wa Gilgil kwina Begi Polytechnic ikoragwo ya fashion and design. Korea Chemare ni fashion and design ko ni itura ria Kuresoi North. Oguo Barut na kuo mareka agribusiness. Subukia tureka carpentry and joinery. Oguo. Okay, good. Na no county no? Nende miwe kama utondo nie hedire twaheirwo wira uyu twerirwo sleeves up na ithue tukirutira tondu no nginya tuti na to deliver kirie twerire andu ana Ikuru. Neguo. Yes. Good. Tondu nende gwira gutama twa macio ri. Ndurigetwo ni Naikuru. No jera ngite kama riu ri Naikuru mwe kabira nyingi. Neguo. Twiguko Nairobi tuonaga Naikuru ta Kenya. Neguo. Gutierurire gutari. Governor wa county ya Naikuru Susan Kihika aragia rithiomi roro turaria nawe. Neguo. Etiguo. Neguo. Naikuru kwena kabira ici ingi. Governor ni arorete andu wao kanari age mukeheo mawira ko ta cabinet ya hanyu arora nuranyita renda ko ndiranyita kamau riu nyambe gwire ati Nakuru County mucie munene wa Naikuru kwanja na Nakuru County at large it's a cosmopolitan county. Actually tumitaga Kenya ndogo. Na Kenya ndogo ni kuga atiriri gutire rurire gutari kwina Gikuyu kwina Kalenjin Kithi yani andu othe a Kenya ginya Ogiek. Na governor wito uriekete ni arehete uiano muno ni ahunjagia thayo na kerekithia andu a Naikuru uhoro wa guikara na thayo na mendanite ithuo nduria tuwi ni kurimira thayo na guikara na thayo. Na ni undu wa leadership yake ni tuonete ati gutire na muthutukanio wa andu kwa misingi ya kikabila. Taru thini wa cabinet ituri kwina all yani digo kiuga ni ciothe tondu turi andu 10 na tribes ni tofauti tu no kwina andu a kabila tofauti na thini ginya wa mwandikire wa wira
there are percentages. The Public Service Board tondu nayo nira guide ni regulations ri ndingiandika andu othe a ruriri rumwe kwina percentages iria cigithia twi the dominant communities na icingi no nginya nao makarorwo o mundu akaona gakeki gake kabisa. Good. Gucia tukwamba guikiria niguo tocokereria ni tuguthi na mbere na ndereti kwa ndagika igita 20 uguo na Ikuru gutire kahwa na gutire macani mekuo kuria mwena wa Thufukia. Thufukia na bahati ngugaga nikio ate wakeheo jahe koi na thengio muno bathe ni urekaga tondu mwariria waku ri ni mawe ni uroneka ni uthomithitio githomo kia kwaria muingi-ini tondu ni uracoka muno honge-ini cia watho cia bururi ni uracukuti nginya gatiba ukoiga control wa budget ni waugire o mucokere ucio wa ciuria ndaigua we mwega ni turacokereria mwiroreri ndugathi haraihu thini wa studio twina ZP Wambui niwe waziri kana murugamiriri wa githomo na maundu ma ukinyaniria na uheani wa ndeto cia muingi thini wa county ya Naikuru titagoko kumago. Haha no giene Garissa Road 10 minutes drive only kuma Thika Smart City area iratuo duo carriageway na mugoda witoe 10 kilometers only kuma haha junction ya Kilimambogo na faravareno ne ajetie gwekerwo rami we wonaga tari hinya kwigwatira mucio waku Thika Smart City ihinda riaku ni rio riri. The Havulands Limited turakurehera Serenity Estate phase 2 Kilimambogo 50 by 100 turakwenderia $100,000 na ukigura na installment tukakwenderia $150 na deposit na $100,000 peke yake. Tusherere ofisini Thika Elika Plaza kana Ruiru Town Greek Towers thimone 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Andu aingi magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigimetikitie kuoja ni maguru na moko. No gojira ko imuru muno ri wa meciria. Wiruteri kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakoro patient nake makimutri. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch nethote guteithia andu to ni demonini ndiateithagia. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria kwa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku muci uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithetie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igamaine na ugima mwega waku wa mwiri bongera akara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igegoria ina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Ene wega muno mwiroreri ugithi na mbere gwikarania na Inoro TV tabarĩra Inoro rucine tukirekereria ndereti iria twinayo na ZP Wambui waziri wa githomo na ukinyaniria na wa maundu ma muingi thini wa county ya Naikuru. MC ugwitwo Kamau Kamamu ni MC kuria Kihingo aranjira Kamau njuriria waziri ZP Wambui maundu ma basari ni marekererio ni COB aciari na arutwo ni maracibatara muno ihinda riri koguo ungimwacu ati atongoria ya Naikuru riria basari ekuma turia kia basari ni ndirona giuka muno. Kamau Kamamu ona ni member wa committee ya education haria county assembly ona ni turaritie ira nake na thimu no ni kwa niaba ya andu a Kihingo na Naikuru yothe ni ngucokera ringi ati
kwina mitaratara iria tweritwo tuhingie ni COB. Tariu ni kwari na uhoro wa guthondeka IPA IPA ni agreement between the county governments and the national government. Netwekire oguo through the intergovernmental relations technical committee IGRTC na nituhotete go communicate with the National Assembly na the County Assembly of Nakuru. The County Assembly of Nakuru ikamiaririria na ikamihitukia na tugacoka tukamigazette uhoro wa watho ucio urahitukirio 2 weeks ago ni turatwarire gwa COB. So kindu kiria kiho ni gweterera funds cikorwo released na ciakorwo released ni turehoka ati mweri uyu wetatu utanathira ni cigukorwo cigikinyira aciari ciana cihote guthoma. Koguo kindu kiria ngiuria andu agwito na Ikuru ndina gitio ndinyihitie ni ati tugie tu ona gukiririria oro hanini. Haya, good. Joseph Mwangi kuma Nakuru guthomore andika nurseries have insufficient child-friendly toilets, playgrounds, and overcrowding is common, especially peri-urban areas like Nakuru town, Molo, and Naivasha. Okay, it is true. Mweno mweti true. Todo kirathi kiagirire gukorwo at least na ciana 24 but imwe ni cithiaga cigakorwo cina ciana makiria. Juge Governor Susan Kihika ni arageria muno horo wa infrastructure development thini wa ECDs na thaici ni tuhotete gukorwo tuthondekete more than 200 classrooms. Okay. Tugathondeka more than around 78 going to 80 sanitation facilities kana cioro irie cireketie na ni irahuthirwo na ingi no cirenderea gwakwo. Play equipment ni turaheana no ru kama ungwire ati njire andu agwito na Ikuru ni tugeretie muno na tungirora devolution iranjirie the other day hedere the pre-primary education yari thini wa municipal matia investire muno thini wa githomo kia mwana no ni turageria muno nigetha tuhote gukinyaniria. Yes. Kuma muga yari mwakite centers ta cigana mogereire cigana inyu centers irie tugereire tugitare mwemwe irie ndiku ni 250 na kwina ingi she at different stages of construction. Okay. No kodomera bica icio ona ndina cio nyingi na thaka muno ha ni ngugutumira ona ungienda guciikira no tuciikire na bica icio ningithania na Murang'a na Kiambu na tena kama ure hedire governor ire wathani 2022 augire ciana cia ECD cirorwo wega riu kirathi gitirakwo oro uguo kirakwo kirathi kiega kina ginya ceiling terrace of law gigekirwo equipping ya child friendly tucietaga age appropriate furniture tutitwega tunini twa ciana ti mwana agaikarira giti kiraihu acuhagie maguru na itangiria mai ni undu wa gwithamba moko na yes uguo niguo ngire na ciana. Governor Susan akioya giti kwina kundu ciana kama nginya ciraikaragira mahiga ciagite ite no riu ri cukuru icio citari equipped riu ni tu equipete more than 300 centers na twina mubango wa guthina mbere kama gukinya Singapore mbere ndrona tana Ikuru yerekeire hau. Aya he mundu rajira etagwo Njoki wa Inoro thengio Njoki wa Inoro rajira zipi ni arashira wega na wewe mundu wa gwituma unajitumanga najituma sana naenda Tnet huko mwisho Kuresoi South unanipata niko Waseges eneo ni kuri kundu gwitagwo Kavilila kuraboda Baringo and Laikipia counties na ni thini wa Subukia sub county kundu kuraihu muno ginya ciana riria Governor Susan Kihika aingirire gitiini ciathiaga cukuru to the Baringo side ni tondu kuu ni kuraheanwo irio they were passing through a very risky bridge riu governor agithondeka bridge yo na agicoka akimokiriria cukuru yo ya Kavilila akimandikira mwarimu na akimahe ucuru riu gutire handu county eno itakinyite kama ua kangethe ni ndona haha ngirwo unajituma kujituma na ni wega oguo mundu gwitwo John wa Janet wa haria Kameretho Elbagon John wa Janet ni arerorera na nderetino ni iramukenia niguo kwi andu mehoi ni mamenyire wira
no ti kuhetokera cukuru mundu athire handu akionio agituika fundi wa mahiga athire handu akionio agituika makanika no mundu uyu mwana kiona mwiritu yure ndari iratathi riria mawira maraheanwo ri etio iratathi ri rikaga koguo akaga wira county ire ciria ati uhoro wa andu acio tondu ndi monete muno thengio muno Kang'ethe kuhitukira vocational training centers citu ni kuri kindu gikagwo tureka na NITA niwe NITA ni the National Industrial Training Authority riu etagwo recognition of prior learning kana RPL riu uria tureka andu acio mefundithitie no ukorwo ni we gwaka muno na mahiga kana ni we guthondeka thitima muno kana plumbing nodary certificate riu marathie tukamoya and then now uria county ira mateithia ri ni magathie makakorwo yani mageko competency test magacoka makawa andu na certificates haya good thank you atiriri giki guthomore kiandikwo Nakuru County Government high support sports ni nguona ni ra support Governor's Cup is a failed promise Eliud from Kuresoi North twina ruhonge rwa sports na ni rwaheana empowerment kwi youth aitu na nikio ginya governor I invested heavily ginya guthondeka the high altitude stadium training stadium kuri ogwo Kuresoi South kunyitanira na andu a KDF Molo stadium nayo upcoming guthondekwo na uhoro wa Governor's Cup ni ndimuiguite akime discuss very many times at cabinet and it's coming up soon Kuresoi matikio no Kuresoi indo icio tuthondekete kuu kwao okay by the dohana kohenania ona dihenanagia Kamau ona truth meeting ukaingi hituka 101% neguo fio na andu agwito ni moe andu akonyu arubaga moro aya good he mundu we haha oima etagwo Nyambura ani Nyambura kuma Njoro Kihingo ni athomete kothi marketable muno technical county heanaga mawira atia county heanaga mawira one budget kabega korwo allocated igacoka wira ucio gatangathwo ugekirwo in the dailies ugacoka ka postwo thini wa website ya Nakuru County andu makaihuria arafu the recruitment process ikahuthirwo magakiheo mawira na Nakuru County last financial year ni gukwirite ni twa recruited 23 instructors na this financial year very soon mwire ikare maitho ni akuona advert ona advert apply na nego ne wega oguo Mama Shiro ukoretwo waziri hidari gana atia da appointirwo December ya 2022 2022 twakoretwo twathuranire mweri wa 8 koguo ukoretwo na governor ugo ciria waheirwo wira ucio niki wa appointirwo niki gwiciria ne competency na gwire itanakorwo appointed ni ndari MCA thini wa county assembly ya Naikuru no ndacavire mieri 3 tondu ndaingirite September of 2022 gicoka appointment yakwa igioka December wari MCA waguthurwo waguthukio waguthukio kunominetwo tondu Mama Shiro ndakuria kiuria kiu tondu Mama Shiro ni he maundu ndirona agikurathira haha ma 2027 hihi we na meciria mariko diga guthoma maya Mama Shiro ma 2027 ungianjira uri arauga arauga horo wa giti gia mutumia mutongoria wa county woman rep wa Nakuru County kama ugwire ati ni twirutire fiu gukiruta wira uyu wa Governor Susan Kihika na ni thiururukite fiu ngarutia kuria mai mahiu ngaingira Nkapani ngaingira Mayela ngaingira Kuresoi kila mahali na ni hotete kumenya miikarire na mathina ma andu othe a Nakuru County tukiruta wira uyu wa governor witu na tutikirikitie wira Kang'ethe no
tutingenda kugwithia governor kwa ihinda riri koguo ni turetuma tukiruta wira uyu no naguo ni tukiritwo Biblia ni yugaga ati kioneki ni kiagirire gikiandikwo na namba nene na kianirirwo niguo andu othe mamenye andu ana Ikuru ni maradindika muno makanjira ingiruta candidacy yakwa no mahe giti kia kumatungatira data woman rep na ni ngauga wira uyu wa governor Susan Kihiko ngigikinyari na andu aitu manjire ni marenda ngithongeri ni ndi ukang'ethengerege gutumwo wira niguo haya ihinda ria kinya o undu na ihinda riaguo no waugire oguo niko herethu aya we muthomi nginya wa Bible ni wega ndaguthaitha no Eliud ri ekure Soinoth no ajokia ho na ni nyendete ru mundu to urajokia handu na thengio Eliud kutoka kure Soinoth anasema yeye ni federation official in kure Soinoth as we speak Molo Stadium fence has collapsed. Molo Stadium de na rugiri dekere na rugiri no kwi maundu metagwo natural disasters kana acts of God kuraurire mbura nene muno ta wiki ithatu moro na ruhuho rurakigwithia ki rugiri no ni gwikwo emergency ni kuheo emergency attention na ni ekurifenswo kogo hau ni marugiri ni rugu no ni ruhuho ruragwithirie na hatiri undu tungiragikire kama witu ni ndirari hindi muhana rugano na ndirakuri ugo tondu we ukiri thini wa thirikari ya Nakuru andu amoro ni maranegenaga ni mai ma giko no drainage on drainage kwina turaina story haha by the way aru matikunegena ringi tondu kiria the municipality ya Molo ni atwikire municipality by the way Kamau no horo wa municipality ni ukite na maundu maingi muno mega tariu ni jowe ni we Moro kuma kuri oguo stage guthi oguo nginya kuri poster ni kurekwo cabro paving na drainage ni rathondekwo thini wa tauni bus park ya Moro stage dehana uria wa mitigire ina cabro na ina mulika mwizi andu ni marahota gwika biashara ciao in a very dignified manner last week Friday ni turekire handing over ya guthondeka bus park ya keep left na kumikira cabro gwikira kioro gia public na kuri oguo Turi market na ginya tauni ya Turi na Elbagoni ciothe ni cigwikirwo cabros in this financial year na negocia Moro icio ikwe barabara ino irakwetana rika karibu barabara ino ndakuria matinga makenja muno ri ni nguguthukana ku nyone uria mureka no ungiurio ri priority mathina ma Nakuru ni mariku Nakuru county na Nakuru tutikiajagia haha mai mahiu etiguo mwaka-ini kijabi hau hau tugathie ginya kure Soi na mwena uria ungi tugagithi tukahakana na Rock na Nakuru na ni ndemiwe niguo kiria ungirwo urore priority ungigwa ni kina priority definitely a priority ya mundu wothe thini wa thi ni ugima wa mwire kwina maundu ma mai kwina maundu moguri no kinyaniria trade rather na kwina maundu ma yani the infrastructure farafara road connectivity todo Nakuru is an agricultural county. So I think icio nicio top 5 priorities for the county na tena horo wa youth na job creation. Na gerene reto quality horo wayo no turaheirwo ni undu wa gukorwo ati ithuĩ twikaga data driven decisions na tugacoka tugakorwo ati ni turaheana opportunity ya employability na rate nene niguo haya na ndero murore riri wacoka ire governor murore drainage ya Salga by the way dona direct mwaka uyu na message nyingio na Salga ni marakirwa very big level 4 hospital na level 4 hospital yajiririe kwirwo ni gakwo hindi ya governor wa mbere Kinothia Mbugua eraikarire thirikari igiri
thaici uguo Governor Susan Kihika niwe urameakire tondu muoroto wake ni tukorwo na level 4 hospitals njega in all sub counties. Okay. Good. By the direct no ri ni arehe message nyingi muno gochiria he kaundu ndathoma nawe mwiroreri ne ndona uria mwendaga tondu message mugutumai muno. Francis Gasha from Elbagon. Salimia Zipi Wamboi sana. Muulize waziri, kuna mipango ya kujenga polytechnic ingine Elbagon sababu ya Marioshoni iko mbali. Francis Gasha ni ndamugeithia ucio ni chief retired muthuri twendete tuheanite itio. Twina polytechnic Elbagon town. Neo ikoragwo igiserve andu othe, no andu a Marioshoni ni maheanite mugunda na andu arimi ni makoragwo hena proposed VTC. But kwina hindi tukoragwo tukigaidwo ni authority etagwo TVET authority, area technical and vocational education training authority. Ni marekete audit last year na maratu recommendera ati twambe tutige gwaka shukuru njeru, twambe tugashirie wega biu irie twi nacio no ihinda ria gikinyo na kuu no gugugiakwo neguo hena mundu etagwo Ndung'u Kiambu yes ni akoretwo akigwa tukimuramura ngatheti na Njoroge wa Githĩnji tukari uhoro wa thibitari wa Nakuru War Memorial. Okay. Na tondu ni ugiukire ri ona korwo tu rugamirire ugima wa mwiri ri hihi no gweta kaundu kegie kuhingwo kana hihi riria kahingurwo kana ndeto cigie thibitari no ya Nakuru War Memorial zipi? Thank you muno Kang'ethe. No njitikirie njage ku comment uhoro wa thibitari ya Nakuru War Memorial ni tondu uhoro gugikinya igoti-ini ri no na nie ndikire na rutha rwa guikara haha uguo ndi ugwete njitikiria tu na gitio Kamau ni utete magoti biu muno makiria tondu ndi a law abiding citizen na ni urenyihia muno ngo koragwo nginya ground no tha cia Ngai Kang'ethe ne wega Reverend Gakuya haria warubaga arauga andu warubaga ni marakena ndarona ukimagwithia ni uracokia ciru ria kwagirire na ni agikugeithia ndageithika. Reverend Gakuya ari minister wakwa ni mutungatiri thiini wa kanitha wa Presbyterian kuria ndi mu member na murumiriri wa tumia a Women's Guild. By the way twire atiriri no agweta uhoro wa kanitha no uhoro wa wi mutumia na ikuru rimwe ni twigua ciiko cia andu kwiruta muoyo njohi andu kuragana ta Naivasha i haha hai de kwigwa miri ni oirwo muno niki githia na mbere no waganu Kamau ginya kunywa njohi ni waganu kunywa njohi nayo riu yo no tumite ni a social problem iria naguo thirikari nene na nini cinyitanire ni marageria muno ku gutuma especially andu ethe meherere mwena ucio na nikio rona tukirehe maundu maingi muno ma gu support youth ta vocational training ici nigetha youth matige gukorwo desperate tukamo connect na opportunities to tutitraina gitu ni twikaga kindu gitagwo industrial linkages no horo hau ha youth ri tondu youth ni tuge the population of Nakuru County is generally youthful. Governor Susan Kihika ni arageria muno tondu tareu ona itura ria Naivasha kugiguru wa thoko kwina ICT hub ku irathondekwo na kwina podcast na music studio haria Meningai Social Hall Naikuru. Koguo mwanake wothe wa Nakuru County wina talent ararekorderwo nyimbo ciake cia mbere 5 free of charge. Kwina podcast meda guthi ku record maundu mao makarecord na tena twina empowerment center riu kuria githe drona idwe tura train VTC tugacoka riu kuria tondu mara trainagwo ni mafuku muno practical ringi ndigikoragwo nyingi muno ri makagerera empowerment center kuria riu nao they do the actual job to sharpen their skills. Yes, na kou ni marake an ginya besha. Good. Molo Polytechnic Electric Department tuongezewe instructor mmoja.
wanafunzi ni wengi na ni wengi, so consider. We shall consider. Na oro hau uhoro wa Molo Polytechnic Electrical Department, gwiriate Molo VTC neo Center of Excellence for Electrical and Electronics, na last year nituratwarire equipment cia kugashiria rohongeru, so that is well noted. Good. Turorete kurekereria kama ugethia waziri Zipi Wambui muno kuma Nakuru niye nyumete thufukia. Tumekuwa tunauliza governor Kihika kuhusu KMTC Subukia. What are the plans? Juu Subukia level 4 hospital is 90% complete. KMTC ni anyu kweli? Eo ne ya national government. No Governor Susan Daroraga ati uyu ni wa national government kana uria tiwa county tondu andu othe na ciana ciothe ni cito na all the people belong to the Republic of Kenya. Ne njui ni iguo na haria rito ni araturumirira na ni agugututeithia gwika lobbying. No horo wa thibitari no wega ni amigweta because uria ngukwirite governor ni arenda gwikira a proper level 4 hospital in every sub county na ti thibitari tu thibitari structure ni services. Negua. Riu ri ni muroigwa guku kungi uria ndeto ciaririo cia 1 tamu 2 tamu ni uyo ti ucio angane nako kuria Nakuru muroigwa atia kore ithue ruga itu ni maendeleo. Okay. Thaici ri ngwirire ni sleeves up turangangana tukiruta wira twaingira maundu-ini macio ri ni tuku lose focus. Our eyes are on the ball and the ball ni service delivery to the mwananchi of Nakuru County. So riu tutire turamba kuingira maundu-ini macio. Gwenda uge horo agikohe no ndo itana kuria wina ndeka imwigire uguo yakuga ni wa favor muno ni mathaa ni wa favor muno ni maundu maingi ndie kan tondu ni itare akura mbere uko kwa Inoro TV Zipi ugo horo na undu itana kuri ungenda gutiga wera mundu wa Nakuru. Kwi mwiroreri wothe wa Inoro TV Nakuru ndacokia ngatho ni undu wa guthikiriria rucini ruru rwa muthe na ndimwire ati Nakuru County, the county of unlimited opportunities, tutongoretio ni Her Excellency Governor Susan Kihika no turenderea kumurehera motungata na ndikimwihoe wira ucio wothe ingikaheo mathaa mangi ni Kamau maingiri ni tukaririria muno makiria nigetha muone reason ya gukihe Governor Susan itena riake ri. Thengio muno kuri andu aria othe matumite wira witu hote gukinyanira cabinet ya Governor Susan Kihika, Governor Susan Kihika mwenyewe, the County Assembly of Nakuru, na muno kuri endungataga ndambure muno committee ya education ya Nakuru County Assembly matongoretio ni Mheshimiwa PM Njoroge na Njoke ndambure committee ya ICT and Public Communication matongoretio ni Mheshimiwa Hezi Kungu na speaker wito, governor wito, deputy governor na ndothe aria turutithanagia nao wira andu aitwa Moro, andu ana Nakuru yothe, twana tuito tuothe ni ndimwendete twendere gukirutithania wira na mwakinyonaga na ku njira-ini mukangeithia mwina ciringi tukanyuanira gikombe gia cai na nie ndinayo ngagicere ndinayo. Thengio tondu gikuyogire wendani ukirite gutonga niguo wacoka warubaga magaithia muno kuria Capsita kuria Nyakiambi kuria Remi Farm kuria Dimo Gatura kuria gogwetwo Mukinyai kuria gogwetwo Turi Ngwataniro Shadera Rafiki Sagai Team kuria Mikuru koguo ndona ni oi muno no wakiriganiro itura ritu riria nyumite etagwo Elbagon Farm ni ritura rinini ribondete Mosopwo Gwica ni tondu wa gukone gatura kanini ni gatura kanini gwetagwo Elbagon Farm kuu ndikuo mami ari etagwo nyina Abui ageitheke muno na kuria Elbagon matwiku kuria ngiikaraga andu othe mageitheke wasalimia sana ona niko gutuma ngeithi icio andu acio ni andu itu tuikaranitie nao miaka mingi tumete haraihu niguo twanarua na twi hamwe ni thengio Kamau. Thank you very much. Good. Ucio ni Zipi Wambui ni waziri wa githomo na maundu ma ukinyaniria thini wa county ya Nakuru. Reke tukinye direct hau na isuma message nyingi muno nigutuiria menya gitumi niki
tondu ri ni rita ria keri gukona mugeni wa muthemba uyu message cigoka nyingi uguo na ciuria njega na ndona ona iteo mwena cio jetagwo Kamau wa Kang'ethe Njoroge wa Githĩnji uka nigetha utirihia tabarĩra ya Inooro rucini njugaga atiriri titaguko kumago ate titaguko kumago asante sana Thank you.